Makiria ma andũ 2,000 nĩo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũgĩtabanio nĩ mũtungatĩri John Njoroge anyitanĩire na thibitarĩ ũrĩa ũrigicĩirie itũra rĩrĩ rĩa Maĩ Mahiũ wa Kĩjabi na makinyanĩirio ũũ thutha wa kuona ũrĩa aikari makoretwo makĩgirĩka kumana na mĩrimũ ngũrani na gũthĩnio nĩ meciria. Nĩ andũ aingĩ mũno tũtũmĩte thibitarĩ tũkaingĩra kwa mũciĩ tũgakora mũndũ akomete ihinda iraihu na mũrimũ mũnene no ndarĩ ona ũteithio no rĩkũ tũkamatũma thibitarĩ. Nĩ ũndũ wa kuona andũ aingĩ mahana ũguo tũgĩthiĩ Kĩjabi, thibitarĩ ya Kĩjabi tũkĩmoria kana no moke tũgĩkorwo medical camp gũkũ cukuru kana no moke nĩgetha mahote kuona arwaru aya na mahote kũmateithia na nĩmetĩkĩrire na magĩtĩkĩra na njĩra nene. Makiria ma arigitani 100 kuma thibitarĩ wa Misheni wa Kĩjabi ũrĩa ũrĩ rũgongo rwa taũni ya Maĩ Mahiũ nĩo marehetwo kũnyitanĩra na mũingĩ na kũrigita. Aikari magĩkenera ũtungata ũyũ na kuga nĩ ũtungata ũmakuĩte tha kumana na ũritũ ũrĩa makoretwo naguo. Twĩna andũ makĩria 100 kuma thibitarĩ wa Kĩjabi nĩo megũkũ mũthĩ magĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ qualified biũ na mokĩte na ndawa iria andũ marabatario nĩcio na mũndũ ũrĩa ũtekũhota gũthondekerwo gũkũ nĩ araheo ribaro nĩgetha thiĩ thibitarĩ ya Kĩjabi agathondekerwo kuo. Ndĩna thĩna wa kidney stones na ndathire thibitarĩ ya Naivasha. Thibitarĩ ya Naivasha rĩ mbere nderĩtwo nyambe no njigire deposit ya 8,000 nĩgetha nyambe njĩkwo operation no nĩ ndagire tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo tũma thĩna mkasa-inĩ na ndanyitwo nĩ thĩna so no nginya ngĩarĩhire 8,000 nĩgetha nduĩke wa gũthondekwo no hĩndĩ ndaririe na Reverend John nĩ manjĩrire njeterere mũthenya ũyũ so gũkũ nĩ free na ndirĩ kĩndũ ndĩrarĩha ona thaici ndaheo macicio makuo na ndirĩ kĩndũ ndarĩha so tau nĩ ndĩramacokeria ngatho nyingĩ tondũ nĩ tũgũthondekwo na muone wĩkwo operation ũndũ wothe na nĩ free. Makumi ma aikari arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ makoretwo magĩthondekwo mathĩna ma meciria kũhĩtũkĩra atarania thibitarĩ ũyũ wa Kĩjabi wa Misheni. For the flood victims, yes, they are part of the people that we are attending to together with their families and taking care of their medical conditions, and also we do have a mental health center and our chaplains as well to provide spiritual support as well. Na tũngĩhoya tũre na ikirĩrĩrie gũkoragwo kuo na nĩgetha mũkahota gũkinyĩra andũ aingĩ na andũ a mĩthemba yothe hakuhĩ nao na nĩtũkenete tondũ ũndũ ũyũ ũkĩte hakuhĩ na ithuĩ na kũndũ tũngĩkiuga tũre na ũkirĩrĩrie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.